Thirikari ya kaunti ya Kiambu iri mubango-ini wa kurehe macini njeru cia kuhuthika kurihia marihi ma kwegemia ngari, guku makiuga mekurutithania wira na ene ithinjiro na kware iria ciri kaunti-ini ino niguo kumihotithia kungania kigina makiria. Undu uria turenda gwika ni kweheria moko maingi maria me gatagati-ini. Ongorwo ni uhoro wa parking, hena macini njeru turagura na ni wona tutinongerera parking. Uria turenda kuga ni andu aingi makorwo ni mekuriha parking nigetha tukorwo ni andu aingi marahota guturehera mbeca. Agithoma mubango wa kigina kiria gikuhuthika mwaka wa 2019 2020, CC wa kigina Kigonjenga nyaugite ati thirikari ndikuongerera magoti kuri ahuri biashara, no ni ikugacirithia mitaratara ya urihi wa igoti na guthingiriria aria matarihaga magoti marihe. Gutire magoti tukuongerera, uria tugwika tugo expand the net. Nige kabo gitu tukwaramia andu aria matarihaga magoti marihe. Nitureketie kumenya kuri andu mene irabu na matirihite magoti na matirihaga magoti. Nitwamuria moke riu marihe nigetha tuhote kuris mbeca icio tweterwo kuris ni thirikari nene. Murigo munene ugukuo ni aki a manyumba manene na matuka manene makiongererwo igoti ria kuhurana na miaki na urogoti wa giko, no ene migunda makiguithirio magoti na gikiro kinene niguo kugacirithia aigithia aria marenda gwaka manyumba ma biashara na manyumba ma guikarwo ni muingi. Nitukoretwo na hathara nene muno ya kuhurana na miaki thini wa kaunti itu ya Kiambu. Nitucoka tutigirire ati iganda nene iria iraruta takataka nyingi ni ciongerwo kiria irihaga na gicunje gia 10. Ti mbeca nyingi, no mbeca icio ni kuhota gukinya murimi munini. Thini wa grants iria tuko tukiona nitukuhota gucoka turore uhoro urimi uria tuko tukirora especially urimi wa ngurwe, urimi wa iria. Matanya maya mamendekithia ma mbeca mathometwo kuria munini wa gavana wa Kiambu James Nyoro ariwe uikarire giti kia gavana bunge-ini. Ni turorete na budget iyo ngimirora tutinongerera magoti. Tariu uhoro wa parking tutinongerera parking. Ungirora kundu kuingi gutiri kundu tuongererwo kundu kuria andu aria mena services marenda kumba kuri ithui, uhoro wa miaki na uhoro wa kuoyo mahuti iganda iria nene. Koguo ni turorete mathina ma mundu wa Kiambu na tukaiga budget iyo ihana tore yahanaga 1819. Kuringana na thirikari ya Kiambu, mbeca iria iheanagwo ni ikundi itari cia thirikari itikurutithio wira ungi tiga uria urongoreirio, guku thirikari ikiaga kwanjia mitaratara mieru no ikigia na uigiririki wa kurikia tabarira iria cianjiriirio hau kabere. Ni mubango wa kimbeca uria urongoreirie gutigirira ni mathinga marima mothe kuria mbeca cia kaunti iroragira, guku makiuga matikuongerera magoti kuria aikari ya kaunti ya Kiambu ni gukorwo hau kabere ni maratetagio gukorwo ni marariha igoti no matiraheo motungata makinyaniru. Handu-ini ha Inooro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.